haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya oro ndomwe na nja wa bururi gakioka no ragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni rucini rungi rwega gakihoka no ragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu wiraga ino ni ceceni iri rathi na mbere na gutongoria ari ceceni ciothe iria ciko cikimemerekia na ruthiomi rwa Gikuyu guku bururi-ini oro ndomwe na nja wa bururi ni rucini rungi rwega gaikumenyithia ati ni Gikuyu gwatheraruka kuria giko gikurehera atongoria mwanya guku bururi-ini twagiko tukimenya maundu uria maragikorwo magithie na mbere kuri mashinani undu umwe na guku guothe bururi-ini nake Wanjiku ari haria akiri arakorwo akimenya maundu uria maragithie na mbere undu umwe na uria atongoria aya maragithie na mbere na kumatungatira no nduzikana Gikuyu TV no twagithie na mbere gukunengeria kimanjika kia besha niguo tutigirire ati no wagikorwo ukiri muhotani wa besha bari kiumia giki tukiheana 20,000 na haria muthiini no turikorwo tukineana nuthu milioni uria ubatie gukorwo gika ni gucokia kiuria kiria ngugikorwo ngikuria utume kuri 40,454 na kiuria kia rucini rwa muthi ni Karura Forest ikoragwo iri thiini wa county iriku Karura Forest ikoragwo iri thiini wa county iriku A Nairobi B Kiambu tuma anja yaku either A kana B utume kuri 40,454 naona weko guo ni gukorwo kina kamweke kanene ga gukorwo ukihotanira kimanjika kia besha na uikare ukire mdozi reke tumenyane na mutongoria uria tukinake rucini rwa muthi niguo tukorwo tugithie na mbere na tafari no ya Gikuyu gwatheruka munene kona ate gusina Mr. John weno olire nitio ko Mr. John niguo endo amenyithagia ati we mwena wa Naikuru ringi we mwena wa Nyahururu Laikipia Gushe no wira tukoita tukiruta niguo wa gwaka bururi okay reke tukumenye hamara itwa muthikiriria jitagwo Mugo wa Maina kuma mwena wa Kasarani na nigikeno muno nuko ndi uku mwena wa Gikuyu TV na nigindira cokeria muthikiriria ngatho ni undu uria tukoeta tugitwarana twi hamwe niguo tugiuka ha mahinda maingi na tukata gukorwo tukiaraniria cia bururi nema na maria marathi na mbere bururi-ini niguo gwiciria ni wakirora wakiona bururi uria uragithie na mbere uteti niguo wingihite gwa kahinda gaka ndiakimenya kana atongoria ni uteti marakiruta kana ni muingi maragikorwo makirutira wira tondu wakirora ikundi ni nyingi cikoretwo gwa kahinda gaka cikiyumba hena ikundi nyingi muno makiria na ndiramenya gwa kahinda gaka kana niko kahinda kega ga ikundi ici gukorwo cikiyumba kana nete kuragithie na mbere munene riu bana John Mo kwina maundu maingi muno maumirite niguo na uturenda kwendia hindi iyo ingi haro ino ndiri mwena wa ODM mwena wa Jubilee hada ikundi ici ciothe iraumira ciraumira ci thiini wa kiama cirauma kuma kiama kia Jubilee uguo ni kuga atia niguo ni tuonete Jubilee no ikoretwo igiatukana kugo Jubilee gwa kahinda gaka ikiroreka uguo ni gwatuka yatukanite ni gayukanite Jubilee ni yatukanite na nikio raigua andu aingi magikaya na makiuga mundu gwitwo Tuju ni aremetwo gutwarithia Jubilee na mbere no ria kwagirire tondu riu ithu turehokete ta riu kwina miganiko yo iriho ni abatairie gukuretete meeting ageta stakeholders yothe ya Jubilee nigetha mahota commit na mahota kwaririria issue iria ciratuma Jubilee ikorwo igiatukana niguo na gitumi kinene kiria kigikorwo ati gwa kahinda gaka nirio atongoria marakionana ne kamweke kege ga gukorwo makiyumba na ikundi ta ici ri gitumi kinene gia gukorwo makiambiria ikundi ta ici ni giaki maundu maria mothe marathi na mbere haha John Mo ni maundu ma succession na maundu ma succession no marehete maundu maria mothe magwatukana thiini wa Jubilee haria andu marauga rege makaga president aratuika disrespected haria marauga deputy president ni wagire gukorwo akioya gituro gia president Uhuru Kenyatta ehera no riu mothe ri gwiciria no maitu mothe na tubatie guikara thi twita kiama kia Jubilee nigetha tumenye atiriri haria mutongoria wa bururi no ikiguire kiugo Kasarani haria andu nginya maramuruma
Niguo ndaigua riu ni tubate gwikara tumenye atiriri andu aya mararuma munene wa bururi ri ni ariko okay tondu fatie kuruma munene wa bururi aikarire giti kiu giake ku ni kumu disrespect haya na aria ngeri gitu marafuata deputy president marauga ni wafatie kuya giti gia president leke twike yugo na mubango leke tuikare ithi twita kiama kia Jubilee tuge atiriri uyu ni we twafuata o toria tweritwo ni munene wa bururi niguo gugathie leke tukare twike atia turirikanie tuge uguo niguo tugite okay nake Wanjiku hari tondu Wanjiku ndiakimenya gwa kahinda gaka niragiika muno makiria tondu ndigwiciria muteti no akorwo hindi ciothe ti no uteti na wira no araruta hau ne good disagree nawe ne good disagree nawe ugikiura atia uteti o kirutaga wira ngwenda kwira atiriri wira wa muteti kaingi ni wira guthondeka mawatho kuria bunge wa kuhitukia bills niguo na wira uria ungi wake agikuena guo ni wira wa oversight wa projects iria irathi na mbere. For example wira wa MP na CDF is just no wira no ko oversight peke yake uko ni wira wa project yo ile ikoragwo igikwo thiini wa constituency iko igikwo ni CDF na CDF ina fund manager wayo uria urahota ku manage kigina kiria uria urahota kuga ati ni project ici tugwika atia hena committee ikoragwo i hau iria roraga maendeleo maria wothe marathi thiini wa constituency hena ruta chairman wa CDF na ni hakoragwo na ginya PMC unaona riu PMC ni makoma maithini wa project ya heo beja PMC ni makagathia maoversi ya project yo ni yathi na mbere riu uhoro wa MP wira wake no gukawika atia no gukurora tu kana kuhingura project yo to thaici ugo ni meherio horo mwene wa CDF muno ni mehereirio horo wa kuhutania na mbeca mwena-ini wa CDF niguo so wira wa muteti ni gukorwo agithii haria bunge niguo na guthie kuhitukia bills icio no riu njuria atiriri angihota atia guthie kana gutwara motion i bunge atoe uria Wanjiku arenda okay no mwaka akorwo akimenya Wanjiku arenda exactly no wena kwa kahinda gaka eko ni uteti marahura gwa kahinda gaka ri ni marakorwo makimenya hihi Wanjiku mathina maria aragerera muteti ni muteti na ngure wa Bona John Mo muteti afatie gukorwo agithii haria ground kuri Wanjiku haria Wanjiku akanegena nigetha Wanjiku akamwira atiriri haria ni turabatara bara haria ri tungika uguo ri community itu no iteithike wanyita na harikia gwika uguo ri aheo views ni Wanjiku ndaiganite arugame na views icio tondu kana atwara bilioni kahituka bunge no nginya athie kuria kungi kwa MP uria ungi kwa muteti uria ungi no nginya athie ruke one kana hihi maundu maria hihi Wanjiku wa mwena wa gwake ri kana mo mara affect Wanjiku wa mwena uria ungi okay wanyita tondu riu heko hinya muno gutwara biru ika utari no nyitaniri wa bunge aria angi no nginya uthi mwena uria ungi nigetha umenye na kana ceme na thina tore mwena guo nigetha ikorwo gituka ni kindu gia bururi okay tukena mheshimiwa Mugo wa Maina niwe tukena ake rucini rwa muthe akiumite kure mwena wa Kasarani niwe tukena ake rucini rwa muthe tukiarire maundu matigarite maria maragithie na mbere na kuonekana guku bururi-ini uteti wa bururi orondo mwe na maundu maria makoretwo makihutia Wanjiku mundu gwitwo Mugo he mundu ranjira ati wauga muteti kana MP no wega riki agakoragwo akianiria na Wanjiku niguo magakorwo magitwarithia maendeleo na njira iria yagireire na he mundu rakimenyithia ati rire atongoria aya magikorwo magithurwo ni kura moraga marikionanira ku teneri agikorwo ngina thimu ahurirwo ndagikinyite kana ri uyu no mutongoria haya mahinda ni magarurukite tene twathura muteti wa muthurira gicagi agoka Nairobi akagura nyumba ruda atiro ndoke kagura nyumba ruda mukamwona hindi ingi thutha wa campaign no riu ri Wanjiku ni ohigite ni mamenyete na mamenyete na ginya politician ya meho ni mamenyete wona wora ground we wathirira hau tondu wora ground meyaka kwia itano yathira ndukamiona ringi tondu wora ground he mundu ungi wacoka on your behalf tondu thaici titatene tondu thaici uguo githurano githiraga andu age majiririe campaign immediately so the moment we are kuoneka ground he mundu ukuruta wira uria wagirie kuruta okay nona he mundu ukuruta wira uria wagirie ni kuruta kwa mawoni ma Wanjiku ikaga atia na kwina na maina nginya mbia ni ukurwo bara ino ni thu kuna mundu guthondeka he mundu guthondeka
Uguo ri he mundu guka arute wira uria utari waku we utararuta na mundu ucio ti wandu magake hindi yengi we woriro uguo uguo bungiona ni mohigite makamenya thiri wona wora we waku athirirwo hau niguo na hi Wanjiku riria egukorwo agithurana nwega agaikorwo akirora mutongoria uria agirwo gukorwo agithura handu ha githura atongoria angi no gutirira makoretwo makiruta gwiciria ona muthurire witu nirathi ucenjetie ukirora okay taro ukirora last election kuri andu mathurirwo nginya na me independent nikuga ate Wanjiku ni radio hegite kamenya athiri kiama tikio kila kitu kiama tikio kila kitu tori uri ni no njuke na hetuke na kiama ngi hetuke nomination ngi menyore gwika nomination hetuke no riu ri mundu uria ringi ungioka urute wira uria wagirire kurutwo ndanahituka wanyita niguo uguo ri andu macokete kuona ati mundu ucio nahingirio ni kiama ri hena mwena ungi mangihota gwika atia kumuthurira uguo andu matirafuata kiama thikũ ici nĩ kuona kĩthurano gĩkĩroka nĩ ndĩrona gũkorwo wa thuti ĩgĩthira na hihi nĩ kaũndũ karĩa gwaka Mukenya kuringana na tondu ndirakimenya maundu ma megiĩ utongoria ni umwe muno makiria ni kaundu karia kugaka Wanjiku riria egukorwo agithurana agirwo gukorwo akirora kuri mutongoria uria aragikorwo agithura ni kaundu karia ungiuga ati ringi no akorwo akirora mwena na mwena uyu niguo akorwo agithura mutongoria mwega riu ri thini wa ithurano ri ni kuringanaga na regions for example mutongoria wa Nairobi naona mutongoria wa Nairobi tiwe mutongoria wa Nakuru icagi ni tofauti sana naona tori okore na Nairobi mundu yumaga from anywhere niguo ugoka no karugama no gathurwo tondu riu Nairobi ri ina andu mithemba mingi naona he mundu gikorwo umite ringi mwena wa Rift Valley rugama na Ikuru kwina Nairobi kwina andu ingi muno wa Rift Valley meguka mamuhe kura ni mutongoria wa kwao naona na ningi uria kota kwendia cera ciake thiini wa kuria andu ri andu ni mekumwitikira kuringana uria gwikate ekwiyendia no ri wathi icagi-ini ni tofauti makiria taru gicagi-ini utari wa kundu ungithurwo makao makimenya nginya kwanyu ni haria mamu wanyu ni uria baba wanyu ni uria wanyita so andu cio makuwi kuma wi munini kinya rero rathi na mbere uri ukurite so they know you ni moyo mutongoria maathura ri ni mundu wa muthemba uriku naona uguo ri gicagi ti PR aca gicagi ni urute wira okay na mundu gwitwo Mbogo ugitwo guikara thi wikare hamwe na atongoria aria makoretwo makiumba na ikundi citiganite we hana ta mutongoria ungikimera atia taruguri hena ikundi nyingi muno ithondeketwo kwina Tanga Kiereweke wena igecetwo ikurega Wanjiku embrace Wanjiku ona ni nyingi muno na ni nyingi muno na niguo gukwira kate ikundi ciothe cirageria gu please andu eri either ura please deputy president kana either ura please the president no anyita na cirio Jubilee ciothe ni Jubilee gutiri mundu wa ODM murathie na ku othe ni andu a Jubilee mareka maundu maya na nikio rona riu andu marathie magekira andu amwe for example to nonire women rep ule wa kirigwitwo ria akuria Murang'a akirira agiconorithio okay maraconorithia your leaders niguo mwamuconorithia niki mbere ya ageni mwamuconorithia niki mbere ya ageni so the important thing to kumuconorithia niguo wanyita ni kumwira atiri do the right thing okay wanyita do the right thing we all know twathuriria andu eri wanyita na twathurire president okay na deputy president na gutiri hindi umwe angiarutire iro atari no riuki niguo wanyita na sera cia mendegia ci kindu giki kimwe ugu ithu twathurire Uhuruto no ndungiuka wonjire atiriri Uhuru ni gukorwo ari hatari Ruto na Ruto ni gukorwo hatari Uhuru aca ithu twathurire Uhuruto ugu ikundi cio cireunga imwe ikitaga Kiereweke iri Tanga ni njui twathurire mundu mwe ugwitwo Uhuru Kenyatta ta president na deputy wake ari okay na thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka tukina mundu ugwitwo Mugo wa Maina kuma kuria mwena wa Kasarani no tukinake rucini rwa muthi thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka na ena mundu urakinjira nduragikorwo kiuga
kana nĩ wakinyita mbaru mĩario ya mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa akĩrĩ kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya rĩa Kũrinũ. Mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akĩaria akĩrĩra matukũ manene na ngwĩciria he arĩa agĩkoragwo akĩrongoreria. Mĩario ĩno yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩũmithio nĩ andũ aingĩ na angĩ magĩkorwo makĩmĩnyita mbaru. Hihi we mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? President nĩ aririe na marakara maingĩ mũno. Tuge ndĩaria example njega tondũ we nĩ ũratũgiria gwĩka politics thĩinĩ wa makanitha. Na we nĩ arakaria na akĩmĩkĩra thĩinĩ wa kanitha na akĩaria mĩario ĩtarĩ mĩega nĩ kanitha thĩinĩ. Wona but tũtikũmũ blame mũno tondũ nĩ kũria rais rĩngĩ aria rais maybe he andũ mokĩte me thutha wake na thĩinĩ wa Central Province kana thĩinĩ wa Mount Kenya region. Andũ nĩ MP arĩa aingĩ nĩ mambĩte kũmweherera. Nĩguo ta rĩu kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũthuri ana Kenya kĩa iria rĩ, mũthuri atunyagwo Kenya kĩa iria. Okay. Wanyita no weta iria cũnge nĩguo ũmũtunye ti ũmũtunye nĩ ũgaikia kamũrinja harĩa ũkaguragia rĩo toro. Wanyita no rĩrĩa rĩũkĩra rĩ nĩ harĩguo kairia rĩakwa rĩthiri atĩ rĩu iria agĩkorwo nĩ rĩthirire ekwanjia kũnegena no nyuire iria rĩa nĩguo no nyuire iria rĩake. Rĩu the same case nĩguo gwathiĩ na mũtongoria witũ. Wanyita nĩguo rĩrĩa akirĩte kumbe kũrĩ andũ angĩ nao maragucia mũrinja anyitĩte o Kenya ũguo no kũrĩ maragucia mũrinja mĩena mĩingĩ na rĩu na makĩgucia mũrinja maragucia marĩ aingĩ. No rĩu makorwo matarĩ mũndũ agakora Kenya gĩake kĩempty. No Kenya kĩrĩa iria rĩetheire rĩ Kenya gĩu atĩ kĩndũ no ndũgũkirio ũgĩkirio ũrakare nĩkĩ nĩguo. Ũguo rĩ nĩ arakarire na nĩ ũkĩrakana na ũguo mũthuri agĩkaga akanegena no ũkĩnyuire iria rĩake. Koguo inegene rĩake we nĩ ũrarĩnyita mbaru mũno. Ekire ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka wĩ mũtongoria tondũ gũtingĩkorwo rĩngĩ wĩna aruti a wĩra na aruti a wĩra acio rĩngĩ matirakũigua. Rĩu nona rĩu we ũgũkorwo wĩ mũnene na gũtirĩ ũndũ andũ marakũigua. Wanyita auga politics itigana nacio gũtirĩ mũndũ ũratiga andũ othe mathiĩ different directions. Ameria marutire Mũwanjĩkũ wĩra matige na politics. Nĩguo ugire no andũ magĩthiĩ. Ũguo nĩ kuonania ona akĩrora ũguo nĩ arona atongoria aya kuma mũno gĩtarũ gĩa gatagatĩ handũ ha kũruta wĩra no ũteti makoretwo makĩruta. Kũringana na mawoni make onekaga thĩinĩ wa Central Province. Na kaitwo thĩinĩ wa Central Province tuge hau no kũingĩra ingĩria andũ a Central Province ta tuge rĩu okorwo deputy president arĩ mwena wa Gĩthii no okorwo na MP a Gĩthii. Wanyita ũguo ndabatiĩ kwaria na Gĩkũyũ abatiĩ kwaria na Gĩthwaĩ nĩgetha andũ othe meke atĩa. No akĩmenya rĩngĩ na rĩngĩ okorwo akĩrorire akĩona aya a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩo matarutĩte wĩra ũkĩringithania na andũ arĩa angĩ. Nĩrona ti wĩra nĩguo ndakwĩra tondũ wĩra wa mũmbunge gũtirĩ wĩra araruta. Wĩra wake no gũthiĩ mbunge na kuoya mawoni ma Wanjikũ. Hatirĩ wĩra ũngĩ mũmbunge akoragwo akĩruta thaa ici. Ũguo rĩ ti wĩra ũrĩa ũrĩho na kĩrĩa kĩatũmire president yarie ũguo nĩ kuona support nĩ ehereirwo nĩ support ya thĩinĩ wa Mount Kenya. Nĩguo nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatharũrũka na rũcinĩ rũrũ tukĩrĩ na mheshimiwa Mũgo wa Maina kuma kũrĩa mwena wa Kasarani. Nĩ tukĩrĩ nake tukĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri marĩa maragĩthiĩ na mbere ũteti oro ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ maingĩ. Tũkĩamba gwĩthiĩ bureki gwa kahinda kanini no ndũzika na Gĩkũyũ TV no tũragĩthiĩ na mbere gũkũnengereria kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩguo tũtigĩrĩre atĩ nĩ wagĩkorwo ũkĩrĩ mdozi nĩ wagĩikara mũhuko waku ũkĩrĩ na kĩndũ gĩbeti gĩaku gĩkĩrĩ na kĩndũ na nĩ wagĩkorwo ũkĩrĩ mũhotanĩri wa ciringi 20,000 kiumia gĩkĩ na mũthia nĩ wakorwo ũkĩhotanĩra nuthu mirioni thĩinĩ wa ndũzika na Gĩkũyũ TV. Ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka na gũcokia nja ya kĩũria gĩkĩ na kĩũria kĩa rũcinĩ rwa mũthĩ Karura Forest ikoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩrĩkũ.
Karura Forest ikoragwo iri thiini wa county iriko? A ni Nairobi kana B ni Kiambu? Tuma anja iyo kuri 40454 40454 na wona weka uguo ukina kamweke kanene ga ukorwo ukihotanira besha no ikare ukire mduzi tokiamba gwithie boreki gwa kaida kanini tukiamba tukinywe gikombe kia mai no akigwa homa no iragitutwara na njira ria yakirire koguo reke twambe tunywe gikombe kia mai tugicokereria no tugukorwo tugithie na mbere tafari no yagikuyu gwathararuka koguo ndukae guthie kuraya.